now. Yes. Na mbura no yaho ini iracokereirie ira. By the way, irajiye guthana na guku Nairobi yaho wairi. Na yaho ini nayo ni reha wari mwari. Especially riu meinukire. Yes, kwa jama town nini? Ndirero sorry. Ndirero Sambu jam is crazy. Tutika inoke? Tore yage muri. Kore yanga muri goko. Tutiroka. Ni hari othia stage. Wikaze ukaigua makaga matiraria. Igotire oraria noge. Ona matie na shughuli. Yes. Yes. Uga mauga. Modora katia. Modora umeria. Modora ino kana ingere. Karoka igua wara. Waraka. Waraka. That is coded language imo tuthathomeire thukuru. Kenya ni ufatie kumenya matatu yuga wa haraka ri. Ni ufatie kumenya bei ri ura imagine ungirihio goro muno ri. Ukora imutwe. Nio mararihia. Yes. Na wala kama ngongera tondu ni kwaura na fara ni cia hingwa imwe cia hingika imwe. Yes. Andu ana guku guo rungai ri. Na gitegira na thiriva ri. Acio ni makinyagirio meri. Kana kinya one shwan. Yes. Mero wa haraka. Yes. Riu kundu ta Isiri ukinyeirio 80 ri. Ha. Nio Isiri ona ndungena TikTok inya. Isiri gotare jam. Na nikio matatu cia Isiri cikoragwo the most uncomfortable. Tondu ugiga complain. You don't need comfort. Ukinyire. Na niciko ihakanetio kwa dereva. Na kwa andu. Na rutara. Matatu cia Isiri ndungithi nayo kilomita 50 utakandite na cikuagira haha Old Nation ni wahona namba icio na namba kenda namba ithathatũ na namba kenda cikuagira hau tondu ngari ya Isiri no ikiuga irikie Murang'a Road akire ta nginyu tondu egwetuka borithi ya banga-ini iyo akinya andu manjia gucuka eto Centriza andu ni manjia kuma ni manjia kuigua haye fungwa ciane cuka haye ngari uria arathi kuraihu na kundu gwe traffic ri nigwetu oko comfortable riu kigwa Isiri kurarihio igana ukamenya kimeumana okorwo athiro ngai na ne maita maingi okorwo athiro ngai West Thika Road most routes right rimwe ni ugeraga hau Old Nation waigua Isiri makiuga igana ukoria ngai gwitu ruai Jehova mwathani wa mugugare muru ri muthia wa Nairobi oire muru ngai ya thiriba ri Mororongo ngongu ngai ri Dieka no anyita Isiri twatara section cigana ni aharuka ona haruka ifiri yo kafigitiri na neiga figitiri ekoya hare KICD stage hau ekaiga ekehio yare ha Nairobi water ekaiga hau vetoro-ini ha he muthigiti ohindi ekaigira stage iyo enge ni ha mbere ya borithi one utana kinyamo kiingo-ini gia borithi igacoka igatuikania bara ya guthikari oko ekaiga hare hako gitaraca kuma hau ni aigira Isiri thiini yakirekia mkondo nduhure mathabu wa ngari ya ruai na mundu wa mbere igaira njiro mundu wa mbere ngari ya ruai umagira njiro ni mumaniririe muthi makireaga story umenye ngari ya ruai muno ikuagira BS yume bus station yuke haha njeno ya guthi marigiti iharuke haria roundabout nduthi uka kiona namba 8 gethe thi haria Salvation Army one icoke itike riu ithiete riri Jogoro Jogoro Stadium Hamsa Makadara Wasifu icoke kinye Outer Ring Road
niyo ya Outer Road icoke thi Caltex kaigua tu stage tunaneire isiri maita no menye kå guothe kwĩna ngari gĩkinyaga kuo igacoka na tũtirĩ Ruai tũtikĩte Ruai rwakinya Caltex nĩwe cio isiri Beni Rose nĩwe ũthiĩte ũguo Komoroko nĩwe ũthiĩte ũguo Saika nĩka nĩwanyita nĩwahĩtũka Saika ũhĩtũke Kayole Junction no ũthiĩte mwana wa Jesu ũthi harĩa Kĩcinjio ũcoke wambate Njirũ hau nĩho mũndũ wa mbere umagĩra ĩtarĩ rarũgama ĩrũgamirio nĩ jamu amĩrigo matirĩ maranjia kuma ona matirĩ magethagathaga nĩyo nĩyaharũrũka kũndũ gwĩtagwo Coka hau nĩ igaga ĩgathiĩ Coka haha etagwo Mawe Mbiri Ruai gĩtaraca-inĩ haha intersection ya kĩrĩa Eastern Bypass na Kangundo Road rĩu ĩgĩkauga ĩhande Ndiuni Ruai na ĩgarũre kũrĩa Kĩanda nĩmũmenyanĩte na mũndũ ũrĩa muma nake kĩ mũikaranĩtie Isirio na ũngĩra mũndũ excuse me nĩwenda kũmũria ũkumĩra ha oya thimũ nĩ ũkũhĩtũkio atarĩ ararĩkia atarĩ arakwĩra kũrĩa ũrathiĩ ndũkĩoya ya Rũngai na mauma Bomas mwamba gũtukaniria gĩcigĩrĩra gĩothe kĩa nyamũ kĩonaga wild animals Magadi Road ũcoke ũthiĩ nginya Kware rĩu kwĩ ruti nguhĩ ruti kwĩ nguhĩ rĩu kũu nĩkuo ũigua Rũngai na Ruai ũkerwo maya merĩ mũndũ ũreka atĩa mũndũ ũrathiĩ kana weterere gũtuka tuke na mbura ĩhogahogie kana ngari ĩyo ya kũrĩhia merĩ ĩkinye ĩcoke na ĩite tuweka waguo na biri kwĩrũma ngari yathire maita mana citekũgũithia ithuĩ twaikarana ndora ti araihu yathiĩ ĩgoka na mbei o ĩrĩa rĩtue mũrio kũu na andũ nĩmehenagia makauga atĩrĩrĩ tondũ ngari ina goro rĩ reke tũnyue ĩrĩ tũgũthe ĩrĩ cikorwo ciaikũrũka na ngari hĩndĩ ĩyo yarĩhia merĩ ũkũnyua ngiri weteire bia ĩke atĩa ikũrũke nginya ĩite tuingie hapa tukunywe chai ũkarĩa nginya pizza ya mũndũ merĩ matano mwetereire ĩgũithie na igana we mũndũ gũthiĩ o kũraihu mũnene ta rĩu andũ arĩ muru magĩcenjagia nginya kĩrĩa weather zone tondũ wambata by the way ta rĩu andũ arĩ muru rĩ mambata harĩa etagwo ta haha gatonye Sabesi wahĩtũka Gĩkũyũ harĩa rũgongo hau rĩ nĩ macenjagia matonyo mũndũ uma na mbũcũri akaharũkia nĩwonaga makĩrĩa makobia maya ma manyau marutwo bagi na rĩngĩ metũmondo tũtungu nacio nĩ gekĩrwo man kĩbĩci ũgĩkinya ĩrĩ muru rĩ we wĩcũni akĩrĩ kuo gwĩkĩrĩtwo kĩrĩa mĩnyugĩ ya mĩtambo itũ na kũrĩ andũ mathiaga nginya Burai kambata nginya harĩa rongo biũ wega biũ tota rĩu andũ arĩa maikaraga Keno koringa kaunti ya gatatũ ĩnetie kaunti ya gatatũ kuma ha ume Nairobi ũingĩre Kiambu ũthiĩ Mũrang'a ũmenye angĩkorwo ũikaraga Keno rĩ nĩ ũingĩraga ngari cia andũ marainũka gĩcagi no igua thimũ ikĩhũrĩrwo kũu kaigua tauga tũkonge na wewe rutini ya gũthiĩ wĩra na kũinũka aya thina njĩra gatiga